Kiria ingiuga kiria gicungagiriria ri andu ni maregaga kuigua uria ndagitari arauga kana mundu akarega kuria na mirire ria miega kana hindi ciothe waria ri nduranyua mai warega kuria ri warega kunyua mai ri koguo ugakorwo na thina ucio thina ucio niguo tuma mundu ringi acungiririe maundu macio maukorwo hihi ndararumirira mutaratara wa ndagitari kaingi kaingi ani turiaga nigetha tuhune ringi ni undu wa thina wa mbeca ndagitari nduri na uhoti ucio wa kuria indo na mubango wa ndagitari ringi nduri na umenyo wa ukuria ki ruo ungicuthiriria mucii mici miingi iriagwo ngima na thukuma aya kwi ungikurugwo mucere utukanio na waru aha kuri ungi ukurio cabaci na ndengu haya kuri ungi ukurio githeri gikarangwo na nyanya na waru kingi ni gikirwo marigu kingi ni gikirwo nyeni cituganio kingi gikurugwo uguo kiri o kuringana na kiria mundu e nakio ringi tikwenda kana ringi ungi ri no ahote kuona no ndari na umenyo ucio ndagitari ugutwira ati ugutubundithia atia riria ndiraria uhoro wa mirire miega ngoragwo ngiariria mundu wa kirathi o giothe kirathi kiiguru kia mindu tondu ithuothe ni tubatairwo ni kumenya undu ucio na njuge atiriri indo ta icio ciothe wagweta ri mboco iri minji iri mbembe icio thukuma icio wagweta icio ciothe wagweta ri mundu angimenya muigana uria arabatara mundu angimenya uria aricirugaga mundu angimenya uria aricitukanagia ri hau niho kiri tondu hari irio ungiruga ukorwo mboco iyo mbembe iyo na gitunguru na nyanya ri ukorwo uria ucirugire ucige ningi rucio ukahiuhia uhiuhie ningi uhiuhie muthenya ucio ungi riu hau hena thina munene muno na nuona ndirateithia mundu wothe wa kirathi giothe riu mundu ta uyu wa gukorwo ati enacio na ni tunini no ni araciruga na njira iria tagiriire ri hau riu niho njuka ngateithia mundu ungicirugirio ni ngigutaithirie na gukuhe ABCD uri uhoro wa vitamin uri uhoro wa raffage uri uhoro wa kubalance na njira wa mutaithie na njira iyo ri nuona wateithie mundu wa kirathi githi wanaithia mundu wothe no madam Ruthi ngirora bitches njuka ni gwitikaniria na niu murire uria wariagwo tene ri tene gutiari na mirimu iyo nima itakio kana tugucokereria uria twakarangaga githeri na nyeni na kana tugatukania mucere ukarugwo na mboco itakio maoni maku ni mariku tondu hau ri hau ha uhoro wa mirimu tene gutiari ungiringithania na thiku ici ri hau ni ma na ni ma mutheri no riu hari ngiteithia mundu thaa ici tondu twiha tuteithie mundu mwiroreri witu ni atiriri indo iria thiku ici irahuthirwo for example chemicals thiini wa tiri witu tiri witu tiguo wa tene chemicals iria irathondeka tiri witu ndawa iria irahurwo irio citu ni wanyita icio indo wakora twarikia mboga ino ikure thukuma ino ikure spinach ino ikure waru ki ndawa iyo imwe yayo niyo iratwehera mathina maingi tiri witu naguo ugatwehera mathina maingi na nikio ndira advice yakwa kuri andu ni atiriri kana utaro andu ni magerie akorwo ni mugunda munini wa irio ciaku cia nyumba geria kuhuthira kindu twitaga organic farming ati utire fertilizer kana chemical kana kiwahuthira ni manyua mahuti maya ma nyumba
kindu giothe kirihuthika kuria nyumba uko ki recycle uthondeke manyua thondeka organic farming yaku na organic farming de kufatara chemical ere fertilizer ere ki tiri uguikara wi munoru wona waitiriria mahuti maya waitiriria manyua macio maku mawithondekera ni makorogosha mama tube ni mahuti mothe ma kitchen niki giothe ukire watukania ciothe na mahuti mangi uchiaririe na ku uki uthondeke mugunda waku kire gigukura boga ile gukura hau boso kana ke dogeringithania neria ina kimiko aha na kimiko niro iracoka ya naingira thini witu igatiga toxins nyinge muno iraturehera mirimu na njira nyinge hau ni gukongia ri hau no gukoro kiaria bitu cio girora ni na wera tureyaga ri baita maingire ando aingi makiruga irio ni mathambagi idika irio cio ora podo akiruga kana gikaranga irio ni arathambia gitunguru ni arathambia nyanya ni arathambia karati ni araruga mboga ni egugithambia haria watwirire ni mbere urugite kana mbere utinangitie ni ugukora mitaratara iyo ni irathii na mbere madam ruth ni otwende tutaririe agiko kiingiraga atia thiini wa mwiri tondu ni uika he giko kiingiraga mwiri igatuma ugie na bacteria imwe cingigiriria nda yaku ithie irio na njira iria njega na hau niho thina wakumirwo ni kiororeka atia uraingirira na hau ningi womirwo ni kiorori hau niho twirire organ imwe cia mwiri ni gutuika affected na ningi cia affectwo ri riu ningi mwiri ni wathuka makiria riu no njuge maundu maingi ma toxins kuingira mwiri ri nita mai mena not to shit free radicals shire mai ni shire rera ine shire le utanyo ba shishito turaikara kapetine iteine kanona ona waingira kiro gya kuwa huthira ga spray ka umudu ahuragwo go still kuhuhia kindu kiu iyo still no example ya free radicals kana perfume shitu hakaga still ke kumenyira kuhuhio go kana riri urathi na njoguo kwina free radical yerera ine maybe rokongo ngari ri ruta ke gikoguo miruki ya mitheba mingi kana hando aria mari magamahwa aria mekaga large farming scale no mari spray dawe ole idosho cia tuo nginya haria ire thi guthambirio still no uragucia rera tariu icio nicio free radicals ire iroka igagithukia cells citu ikaiyoria toxins mwireni lu advice ni yakwa ni atiriri andu makufata kumenya kindu gigwito ku detoxify ku detoxify no weke litari mu hari wiki no weke litari mu hari mweri no weke litari mu hari mieri itatu litari mu hari mieri thatha itadatu no dio haula ini ni ole nidra uri mudu othe mwiroriri ni wega kwimenya ukamenya level ya maundu makumothe na ugancia kwira operate atia todo kese simwe ciangihia na ngerekanori no na mahuri mahuri ni makuaga maundu maingi muno ma angikorwo rera riri urahuhia rino horo wa dampness rino horo wa dust hari urarutira wira waku hena dust kuri urathira ko ni uraruta wira wa mugunda kwina dawa giko kiu giothe ungithima mundu mahuri ukora ni ku thina wogi ukirite aha na to mahuri tu ni nginya mere mwere organs ici ngi mwere ni ukora still tamaraine kwina toxin still ikirete ku todo ngihia na ngerekano ingitige yo ya mahuri irio waria hakorwo ati itinathio wega ciaikuruka aikorwo mundu ndanyire mai ma kuigana ndakirire mboga cia kuigana ndarire matunda no nyita kana ni arire nyinge overwork mwiri koguo ri aikomara na momena thina ati matira hitukia irio uria kwagireire makahitukia ni irakira muno ri ni irio irio urarire nacio cina thina na ni heanire ngerekano na ri uhoro uyu wa detox ri rimwe uria ndirona nie andu aingi kana andu ara majority ciuria ri ni urona mundu kiroko agathondeka cuba agekira ndimu agutinda kinyua icio akauga ni detox kana agathia indo vegetables matunda agakua lita ta igiri no kunywa no tondu etereire maybe kugwitha withia wikiro kana kaida ahetukie akona ni arahetukia ndari na kumiro gwa kioro na ndari na toxins athi mone dagitari ri ngenda kugatiriri uhoro ucio ni ukwenda kurorwo muno mundu mbere ya eco toxins ni abe amenye ni atia ndirenda gwika nigetha ndute gikori nigiko kiriko ndirenda kuruta
tondu no ko ni liver yaku ina thina aiko ni liver ri twikaga kindu gitagwo liver detox aiko ni kidney ri kidney detox aiko ni mwire homsa mwire wothe ri ya mwire wothe kogwo o maudu maria maturigiceirie ndira tabarira ito ni guthirira athira gucia mathira mathira guthira no undu mwe ndamenya ri atiriri mundu gwitwa Beatrice ati maudu maria maturigiceirie ri ni mara contribute muno na ndia kuigwa ni no de ku yaka perfume no gari ri ndirathi nayo ri kuri andu bena ki mena perfume ni aha kwe andu guthie ahitukere ri yo mundu gwe murugo munuko muru ne go affectuo riu ni gino agweta kuri andu mekiraga ndimu maine na ndu gimekiraga ndimu maine ri makoragwo ungiuroria ri takio bitresa ni guo kanu igu agwo gutani ri makoragwo magikira Negeza mahote kunywa, dhanero ni modo ungeguo. Kunywa mai muno. Meda mai mungo kona flavor, tori kire kure du matete te mai. Kure du mataginyo mai mata inagasama. Mata inagasama, uo ni ya kwekira. Uo ni ya kwekora ni ura hatire dia mwele mwe no mwe. Tori duro ame nya, ure dagi kogia kukiume. Kiume na kukwesi ya tapare na kurutake kori. Tiho dhuri ya gumiyo nara. Na, tiho dhuri ya duhari ili. Luta kukurutake kori. Ni kwa mithe bateta tu, eyo detox gugaga. No ikoro elea mae, plain. No ikoro elea juice ya vegetables peke yake. No ikoro elea juice ya matuda peke yake. No ole igeda kwa device muirole liwa kwa ni atirele. Then na uka gira, gutukania vegetables ishi na matuda. Na matuda. Kwa wane modo ochoose kananea water. Kananea matuda. Matuda. Kananea kei. Kana negu na green. Na ugekogwa ri ugakorwa kihana reason. Niki kira tuma wikete wiki uguo. Ni liver yaku we ni kidney ni mwere wothe ni constipation ye. Wamenya uguo kana ni BMI yaku joru. Wamenya uguo ugukorwo ugoteithika. Ugakorwo ni wamenya gacira ni gogaka ugathira ko. Nigetha gaukinye mwena uri ungi. No ko gwika maundu tu tondu anikurekwo na nduramenya ni gacira kariku no na nduri ikinya. Ni uri twira uhoro ringi wa gutaimithania kana wa gutaim maitha mari uraria kana no ucungiririe kumira ugwakio to turi urainye ku na inyo na kuri ninge mundu ungi ndararia mara magakundera hari arira ri ndio cheke sithe kana jirira jega guciria muthenya ungiri ukorwo gicari ndite na jirira jega Beatrice ugo horo wire mureri wa ugire mureri horo utwira wateithika atia nigetha madam brother rikiririe na nie ni ndakena muno Jerry na madam Ruth ni tondu atafarire yo gwiciria nie ni ndateithika muno uria mundu agireirwo ni kuria wega na uria wagireirwo kuruta indo iria cie theino wa mwiri no before ri ni ngienda muthenya ucio ngiri madam Ruth agatucokeria kiuria gi atiriri ni hari twana tuingi muno tunini turemagwo ni guthikioro mutumia akerwo ekire kana kau thabuni niki gicungagiriria mwana ucio akorwo akiremwo ni guthie kioro kiuria giake ri madam Ruth ri hena andu angi makoragwo mundu ndarahota guthie kioro thiku ithatu thiku inya na no arathie na mbere na kuria na kunywa mai hihi andu ta acio ri ni thina uriku makoragwo mena guthini wa mwiri wao kana ungihota kumateithiriria atia niki mangihota kuria nigetha digestion yao ikorwo iri njega Begi mwana Beatrice, na kushiri ya kireo kweka, timo gasho, timo rio rio gasho kerio. Uga koro widini, watafarele oriku. Oro wino, Madam Ruth, ugo oro, wane kaka kune doa kune ta Beatrice, Beatrice ni mwa kiona na hai, nidoa mwudo shio kumute kwa nana. Nidasho kia gado muno, frata nite ya mahiga matatu, nwe gajeri na mwerole liwito, na mwgeni wito omothe. Nidasho kia gado mwerole li, woko nikuwa tushoka yero emukaro, Niko koro na urathi na mbere gututhikireria na ciuria no muthie na mbere kuria njetagwo Ruth wa Muiga na baya kwa ni 0726301589 0726301589 gaidishi ya kwashi ya mwanya idhie kuria PCA Ayubu Kenywa kuria kudogo etagwo githunguri ndamugeithia muno ginya mutungatiri waku chialede wa Women's Guild wa kanithocio na alomireri all the kanithocio na elders ni ndamugeithia ndithi ni mwathani mwathani amurathime na mwike wega na ngacokia ngatho muno ni mwiroreri kuria wothe uri gwa Thristone ni kuo tukoragwo tugithie na mbere guthoma maundu maingi muno tigoma ya mamirire miega
ndacokia ngatho ni guikara ututhikiririe mothani wa moyo akurathime agwike wega ni ngoro de mobile ni ngoro ngithomithia conferences na seminars cia thuri cia timio na cia youth ungifatara no kuhurira thimu njoke tuthome maundu maingi matiganite mamirimu mamikarire mega nake mothani wa moyo aturathima hamwe ngakena muno na ngacokia ngatho ni guthii nambere gututhikiriria. Thank you, Madam Ruth. Na thank you, Muno Beatrice. Yo shokiria gatho murori wa Restores TV. Nego tudikireria ona gutwareria kwitukira na bite ya admireri. Ario igere igere idato idato gifugo. Twarikireria na cioria karundo haha twero ni Beatrice. Gwiciria tafarre wege. Nitu akoro turi yo haha nigetha akoro wa gicitu shokiria cioria cio na jireria yagirire. Nigetha wewe na kana kanini kaukero horo yigi thafuni mundu ucio mugima uri yaga thiku idato na ndarathi fata no no araria na no aranywa mai dina wake ugikoro ari uripo. Uriga ni gutire ko ugiteithe kirashigi kuria wega tiga guku tuthomithagio ni Madam Ruth Muiga na itana mira ndi macokerie gatho cia mwanya oro undu umwe na kaire tuka mushashana wage gwito a Mirian wa boi na muthoni ni ndu aguteithiriria ukinyaniria tafarire na njire ya jega oro hau ndirikane mutumia ugwito Madam Helen wa mushogu hari ori mama isari YouTube thank you muno ni gutunyitirira muno muno theini wa tafarire no maundu maku marogothira wega nake ngai atore akuongerere matuko maku kinya amarathi mage kinya okuru-ini waku na maundu maku mothe marokwagirira ni na ningiumira ngetwo Jerry waje ngatho cia mwanya ari we mureri na utwitikirie twikirire gaturumo tabarira itu ya muthenya wa muthi yamirire hau ha muthenya wa muthi na muthenya ungi ntugwo turi haha tuguteithiririe kuria wega ngoririkanie uimo waku wa mwiri niguo tonga waku.